Thutha wa minista wa ukui Kipchumba Murkomen kurekereria mawatho ma guthurima matatu cia muingi barabara-ini thikũ nini tu, undu uyu ni utungitie uregani ni kamiti ya ene matatu kaunti-ini ya Nakuru matongoretio ni murugamiriri wao niwe Stephen Muli makiuga ati ni mareganite na mawatho maya. Hii mambo ya kusema retesting of matatu drivers, sisi kama miungano ya matatu tunapinga. Ni turaigua twina kiha muno hindi ya CS witu Bwana Murkomen mundu tweciragia no uroka gututeithia arokira rucini rumwe akoiga matereba maitu ma matatu mathie mekwo retesting ringi ati to ni kwagia na accident ya ngari thare ya matatu na yarigana na lori riu tugakiuria atiriri ngari ici ciothe cireka accident ri na hatire matatu irako involved ri arokirira matatu ciciki ni undu wake. Atongoria kamiti-ini ino ni merumite keni na kuga ati matereba othe makorwo magikuruhanio mawatho-ini maya kuona nginyagia kamera cia thiri barabara-ini citiragirĩrĩria mitino ya barabara kuhanika na kwendekithia rori gukorwo igithie mathaa-ini ma muthenya. Matereba maitu mathiri testing ri black spot icio ni iguthama neriga gwikirwo kamera icio ni iguthamia black spot handu ha marore wagiriru wa farafara na ma akone retesting tari umeke aduo the to the retesting kurumirira wongerereku wa mitino ya barabara kamiti ino ni ukireire Murkomen ni undu wa kugonderera wira-ini wake amu ni agirire gukorwo akiaramia barabara iria cikunderete na uu ni thutha wa namba nene ya muingi gukorwo ikiongerereka. Accidents zimeongezeka. Angalia ni zile barabara tu zile tumetumia over 20 years, hizo barabara asiyawahi panuliwa. And again unaangalia kwamba population imeongezeka, magari imeongezeka na barabara ni zile zile. Barabara zingine haziyakuwa marked. Na waziri Murkomen hiyo atilii maanani. Minista uyu wa ukui ni orete atige kwigiritania na maundu ma maki ona thutha wake kuria ruhonge rwa ukui rwa NTSA gukorwo magicokereria barabara-ini. Juzi ni aroigire NTSA macoke bara kuma macoka bara ri mateithĩtie na ki kuma macoka bara ri ni accident cigana cihanikite. Kuringana na ripoti ya ruhonge rwa ukui NTSA yonanĩtie makiria ma andu 1,213 nio moritwo ni mioyo yao mĩeri 3 mithiru guku aria marathie na maguru mandikithĩtie namba nene ya ikuo 445 marumirirwo ni atwarithia a nduthi 245 na wathii magikinyiria 259. Ngiribotera Muthingi TV, ritwa riakwa ni Wanjiru. Cia mwanya Wanjiru wa Maina ni undu